murio gaine mu ajoera guoko guo tu akiri wega etuega guo wonderful netuoka na nitwarehe Kabagara etiguo nitwarehe Kabagara tondu muthenya wa umuthi ni muthenya mwega na ni muthenya muthaka na riera ni iheane riega niona ndiramaka gukora mutari na magoti uguo ni muthenya mwega muno natuka muthenya wa umuthi twarehe raha na injili umenye raha na injili igukinyagira kuria JCM TV ni wiroragira JCM TV mwage kwirora TV ya muci ona mugikoryo ni mundu mukoga engineer ni muri TV etiguo mukamera ithuĩ nĩ tũrĩ itũ etagwo atĩa ni mitawa JCM na no ndĩmahingũrĩre rĩmwe kũu mutinde mũkĩaria kuma rũcinĩ nginya hwainĩ rũcinĩ ama makaria ũhoro wa waru gwĩkĩrwo nyingĩ rũcinĩ ama makaria ũhoro wa barabara ta rĩu ĩno ya gũthi gwakwa nĩ yaremire rĩu mũndũ ariginyũkaga athiĩte na kũrĩa nĩkĩ kĩramũgia ciana cia Ngai nige kira mugia goko ke masinani ke maendeleo riu maundu macio mothe tuke twaririria hari no ni wega ati muthenya wa umuthi raha na injili ni twarugama thiini wa itura ritu twendete muno itura ria engineer na ni njui ni mukoretwo mwerwo ati raha na injili tuhotithagio ni tondu wa gukorwo na ithui ni tumagaragia ngumo eno njega ya mutu mwega mutu wa Kabagara na tukite niki number 1 ukiririkania andu uhoro wa guikarania andu menda-ine uhoro wa guikarania andu maiguanagira tha riu tondu ni tuonire tutiguagirwo thari ni tuiguanire tha mundu na uria ungi ndukanakorwo na mitu itatu ndiro na ndwiruga yothe nake jirani ri nigukua rakua niki munekera mutu ni hake ni etha waru akire nacio ndekera waru cumbe akoroge hiyo ni ndu ego hiyo ni ngoja goko gwitu tutioragia maundu maingi gatiguo goko unginengera mundu muturi waru cieke anda mboga iratuthukirago mugunda na no ikare oguo wicirie kuria ngima na gacau oe gatume goko tutikona bata wa tutume ona gatume kangiciarwo ni kuheana twikaga atia tweanaga tau ndina kamwe haria hakwa ndenda kanena nene hendi kahe jesi ya nduthi yuke haria muthie turie etiguo igatigitio hanini mwaba atekana funda we kero igate tuke kana wale joe arenda uka guthaka puru arenda uka guthaka puru matindaga haria na ndirahithire mivira ni muri muramiona ndirokire ndirakora mathaka puru na matirahura rukungu ndirakua mivira haya riu no mugurire yanyu mucie ni muhingure thina yanyu mucie ni muhingure muthie riu mwagura mivira na nijoe metha wi sawa na muoya metha nyendie mugunda digie o hau thikite baba no athi athara bas riu ri ndotono ntukire no wega ndimuririkanio mutu wa Raha Premium tukoragwo na mitu mithemba iriku ni tukoragwo na mutu witagwo Raha Premium niguo witagwo Kabagara mutu uyu ri ndendo nyite ciugo ici naona mutu uyu ni kuri na andu marathiururuka na tukari makendagia mutu utakinyanĩire ikiro makamuhenia umete gwake wa Kabagara tiga tugoka tumwire ni turarutire mutu ungi hihi wa ucuru kana wa kindu kingi Raha Premium imitu igana itatu wa mbere ni uyu witagwo Raha Premium kana ritwa ringi Kabagara abi together riu mundu angigoka akwire hena mutu ungi naguo onaguo umete gwa Kabagara umwire nie ni njui mitu ya Kabagara na yendagio ni bishop witu na mutu uyu ngithii ugure ta riu utonya haria hakahuru ungitonya haria tha ici ugure mutu uyu
Ono tokite kuria kanitha nie ni uhotheire kugura tu. Tondu o wagura bagiti ya kabagara he kindu nyonaga hau ya guthomithia twana twa ndigwa urirairo hi. O mutu wothe wagura tareke nyone no ugurite mutu wa kabagara wiki ino. Ona uria ni agura. Riu uria ni ahothera ona ta gutinda yuka kuria nie ni ahothera. Tondu haha ni nyonaga gaciringi kana ciringi kana ithatu gathomithia twana twa atumia ndigwa na twana twa macingu maria mahinyiriku for now. Ndoi gutwika cingu ti korogo. Gutwika cingu no gari korogo. Aiko ana we cingu matha mere magutigithie. Ona ewe na kihoto gia gutura. Muthuri ni oxygen. Natakwira inethuri ati na no nyemo matete. Na no nyemo matete na aria angi mukane twana na mukemunya. Urakora mundu aheana kana engineer nduthie gathamira miharati. Okage otuku na rekana kathia riu ni twanyitanira uyu witagwo mutu wa kabagara he cucu uma he cucu okau yari cucu wagera haha we inyue mwe hau he cucu okana atwikaniria haha nie ni nderitho ria kuona cucu akuru muno hari cucu okana ni atwikaniria haha ego Aza Yesu zwagera kana ninda amai ni taraketia Yesu zwagera suzumo koromono eko nareho Yesu zwagera haha geina suzumo koromono wagera haha geina endi yo na soso muthi ore uma soso muthi ono akanitha yakwa ya JCM we wakwa nikio murithi ni aragwo ni oi ngondu soso we mwega mwathani agocwo we thayo na ni watwikanangia tondu ndagutiga aria uguthi yaku ni urari githomo kiumia uthoma kura kwa Pastor Sami ni kuo thomaga bas riu ri mundu rauma haha mbere egutaragiria horo wa mutu na akauneana riu ni ndiratariria we inuke na yothe na gutire gundu gutwarwo kwanja riu ndi ndagitari mutu wa keri kuma kwa Raha Premium ni uyu wetagwo Joy Max Mwivoko na niguo nie ndiaga tondu uyu ri ukuhiriirie wa githii hani ni turanyitana riu andu agutinda rugamite githii na mbembe kilo 2 no uyu ni kilo 2 na no ukore guthia na kugura mbembe ni goro gukira kugura uyu no uyu ni mutheru ni mupake wega wetagwo Joy Max Mwivoko mundu ungi akigoka na mutu toy wakwire ati mutu wake ni ta wa kuma wa kabagara mwire mitu ya kabagara ni igana ni 3 ucio ni mutu wa keri mutu wa gatatu ni uyu wetagwo Raha Premium Ngano uyu ni sawa uyu ni wa sabasi uyu ni wa ki riu thengia wa mitu yo ndakuonia kindu kingi kiumaga kwa Joy Millers ni irio cia mahiu cietagwo Joy Max Feeds ni kuri cia ng'ombe ni kuri cia nguku ni kuri cia ngurwe icio ciothe ungithia agrovet ciothe guku gutire ona nini cio ng'ombe cia koiria na nguraga hare rugongo gutire hando ehetagwo ha huthagira mbia guthie ho ni ngukigura ngui na nguge riu ri ni mwanake wa wira uthia hetagwo ata ndagitari uyu tuthondekagira ng'ombe ya mukulima au ni taru no ugetire maga riu tondu nyona mugunda no ugetire maga nini makatire maga ni ugikona mundu ikia guoko haha ni akatea ya riu no ugetire nduthi na we ni ngutuma gwakwa rigo ndoria atiriri we no ugetire nduthi na ni ngutuma gwakwa
nende nduthi kandire tondu ria ndagutuma gwakwa ri nduthi o yuma kwau oguo omundu ucio kinyora twara nduthi ingithi kundu njurio niki na kindi njuge nindi mugunda na nindi mahiu na ngombo cia rume riu ri maitu etheroka mugo ekaria egaka uga maitu wewe mushirika wakwa riwe netauma ikumbire ya Ngai ini akora nende muonire ona ndiko kimenya ni mushirika wa Sami yo pastor wanyu ke ukwenda guthi kuria ngimana ki gutiri kindu tangiria nakio haya nui na kabici amuna ikonia kana boga wina cio kana ni ukwenda kuria na ini igua ndo haha ati mugorera-ini ni ndamenya ni cucu wanyu na muikara gwake ke ukagura ini ke ukagura ini ino akiona no kire moko-ini ma askofu urutaga kindu nyendaga acirika kwa makaria ngiria taru ucio ndangihota kuga ni ndia muhothi kawe ari aki niwe waikara ugicokagia kuri acirika aku getha omatikana ugi atiki bas riu ni ndatariria wega uhoro wa mitu itu na irio cia mahiu bas riu haha ri metha-ini ino ri ni turenda gutiga iheo cigana iheo maita na maigua ngituo ndagitari tete ni guthoma ni ndi cukuru ndaiguire mwarimu auga atiriri sasa ni wakati wa kutafuta bi ona ongiagwire nikio thia na nduthi ndiye ndietereire arikie iwengi ndaigua ni wakati wa kutafuta bi ndikirathi ngiuma ngithie ngihikania ndacoka kumenya taugire Biblia tusome riu ndacokire nikio ona ongiagwatanie riu ri gutiga iheo igiri umuthi hindi ĩyo gĩtwarĩ haha twatigĩire atumia atheri kamũtangĩtĩkĩra atumia ũmũthĩ iheo ici itigĩrwo athuri na macingo mwĩna mbara hindi ĩyo gĩtwatigĩire atumia atheri kamũtangĩreka ũmũthĩ citigwo na athuri atheri we ũyũ aranjorota tiga gwĩka ũũ gũkũ twĩkaga ũũ rĩu rĩ kirai arakĩnjorota na twĩrĩ niĩ ndiorotagwo na twara twĩrĩ ujorota na kamwene tukuhotana riu ri mauga tutigire kia mbere kiheo githie na atumia na kio gia keri athuri riu ri tareke nyone muiretu ungiturugira cabaci thaka turugamite haha uriku we nima ugo marauga na uruge cabaci na nikio urorotwo ni jeci theri haya uka kana gera na haha uke na haha thutha na uriku ungi matinda hamwe uriku uyu ni mutumia ati muiretu uyu ni oi kuruga uyu ni arugaga gwakwa ni oi uriku asa ucio ni mutumia renda muiretu haya giuke wewe uko gitwiraga tondu wauga wi singo njuire no wikirithetio no nikio nduthi irahura maguru tukaremo kugura kuguru kweru ndio goikarire mutwe wa mundu haya irabe moko hau riu ndenda tuone uthaka wa haria ndunyu njeru ria mekurumagirira online ri twarugaga kima nima riu haha na ureke turuge gacabaci na tugukarira haha ire tiguo tugukarira haha haya reke mekire ihare wikire withabe moko coke onengerwo afroni na wane wa afroni ndukarute ona ukiinuka ni yaku ndakwe wi mucii ugekiraga uguo kana wi wira-ini uruta
andå a gwitå